Songa. Rĩrĩ gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo junior school merĩgĩrĩirwo kũingĩra senior secondary. Ministry ya gĩthomo nĩ kũnyitanĩra na honge ingĩ cia thirikari, mũno makĩria rũhonge rwa waki wa manyũmba nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihia thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa wagi wa irathi cia kũigana. Akiaria harĩ thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Nyakach kaunti-inĩ ya Gĩthumo, Minister wa gĩthomo Julius Ogamba augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kũramata arutwo a senior secondary na njĩra itiganite hamwe nacio arĩ kwambatĩria arutani ikĩro na kũmahe mweke wa kuongerera gĩthomo kĩa mwanya. Having discussions about the challenges that our schools have and seeing for ourselves what support that we need to give them in order for their programs to run smoothly. Like this school, as you've seen, it has quite a number of challenges. It's got a very high number of students. Some of the buildings are quite old. Some of the dormitories are quite old. So they'll need a lot of government support in order for them to have the facilities that are good for the students. As I indicated, we'll be having discussions with the Ministry of Housing to see whether they can come in through the affordable housing to support us like they're supporting us in the universities, and they're also supporting us in the TVETs. Ogamba akinyaniria na kuuga nĩ marĩkĩtie kũrũmbũiya mateta na mendekithia marĩa makoretwo makĩyumiria megiĩ mũtaratara wa woyani wa arutwo wa senior secondary, kũrĩa ongereire na kuuga thirikari nĩ kũrugũria mũtambo ũngĩ mwerũ nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna ma wandĩkithia wa arutwo. We are working on NEMIS, we are working on a new IT system that hopefully will roll out in July that will resolve all the challenges that teachers have been having around that space called NEMIS. Eranĩire thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kũrĩ mathukuru gũgĩkinyaria kiumia gĩũkĩte, akĩũria arutani arĩa maigĩte certificate cia arutwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte metĩkĩre kũrekereria kũringana na watho wa NEC. We have agreed with all the stakeholders that we are going to enforce that section. So please release, if they are not collected, go to the local radios and make an announcement and call the parents to come, the children to come to collect those. We are keen on resolving issues in the ministry, from ECD all the way to universities, including funding, including ensuring that we have enough bursaries, including ensuring that capitation comes on time. So we are working very, very hard to align that system. Handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.